Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria rwĩga rwa ma na mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũrĩanĩre rwĩga rwa ma na tũkĩririkania ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ atũheire thimũ ĩno ya mwaka ũyũ atĩ tũmwĩhoke nĩgetha atũhingũrĩre mĩrango. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhingũrĩrwo mĩrango, na nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ wiki ĩno nĩ tũrahoya na nĩ twarĩkanire kuma Monday kinya mũthenya wa rũciũ Friday. Ũngĩhota kũhoya na kũngĩhoteka wĩume irio na ndiraiga wĩume ciothe, no uge ndikũrĩa breakfast kana ndikũrĩa lunch kana ndikũrĩa supper nĩgetha time ĩyo ndĩmĩdedicate kũhoya. Na tũrahoya nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa tũngĩenda gũtũraci Ngai atũhingũrĩre mwaka ũyũ wa 2022, na nĩkĩo tũraiga kiumia gĩkĩ nĩ kĩa mahoya. Ũguo tafadhali nĩ wega mũno harĩ ona thikũ igĩrĩ itigarĩte ũmũthĩ na rũciũ ũngĩhota miss lunch kana miss supper kana miss breakfast na dedicate time ĩyo kũhoya nĩ ũndũ wa mĩrango specific ĩrĩa ũngĩenda Ngai akũhingũrĩre. Na angĩkorwo hena mahoya ũngĩenda tũkũhoithie ndũkaigue hinya gũshare na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ anyu makoretwo magĩshare mahoya macio, and I am here to encourage you. Ngoretwo ngĩmatwara mbere ya Ngai o ũguo mahana na ngera mwathani ririkana ũyũ nĩ aragũtrust nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, nĩ aragũtrust nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, nĩ aragũtrust nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ, nĩ aragũtrust nĩ ũndũ wa biacara ũyũ, nĩ aragũtrust nĩ ũndũ wa ciana cukuru na maũndũ ngũrani ngũrani. I am here to tell you nĩ tũrahoya hamwe nawe. Tafadhali we nawe thiĩ na mbere kwĩhoera nĩgetha nake Ngai atuĩke wa kwĩyonithania arĩ na hinya ithenya ritũ. Ngai ũhingũraga mĩrango. Nĩ mĩrango ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩringaringa matukũ mahĩtũkĩte neko na tayariganĩire no karigwo mwathani ũyũ no ũkahingũra? Ndĩrenda tũgĩe na wĩtĩkio, tuohithanie ngoro citũ hamwe na wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ wa 2022 Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ĩyo. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa tha cia Ngai tũtangĩhota gũcinina. Nũĩ tokorwo we ũrarĩ na mountain top experience, mahinda mega mũno mwaka wa 2022, ũrona Ngai na njĩra nene, maũndũ maku maragĩra, aragũtumĩra njĩra, aragũhingũrĩra mĩrango, na rĩu nĩ ũreuria atĩ rĩu mwaka ũyũ rĩ ũgũkorwo hana atĩa? Rĩu na rĩmwe tũthiaga kũhoya kwanja Ngai atũringĩire ciama ũkaigua ngoma akũria rĩu we rĩ kaĩ ũkorwo wĩ selfish atĩa? Nĩ ũrona ng'ania ndarĩ aririkanwo, we nĩ ũririkanĩtwo na ũrathiĩ na mbere kũhoya kaĩ we aca. Reke ngwĩre Ngai atwĩkĩire nĩkena nĩ ciugo ciaririo nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho akĩmera Ngai ũrĩa watwĩkĩire nĩwe ũgũtwĩkĩra ũmũthĩ na nĩwe ũgatwĩkĩra rũciũ. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩ ndũkanaigue hinya gũcoka kwĩ Ngai kwĩra mwathani nĩwe waheire ngari next year, mwaka ũyũ last year nĩ ndĩragũtrust Ngai mwaka ũyũ nĩ ũkũhe nyũmba, ũgathiĩ na mbere gũtrust Ngai. Nĩ tondũ wa kĩ? Tha ciake ũtangĩcinina, akaunti ya tha cia Ngai ndũngĩcinina. Ona ũngĩthiĩ ũtũraga ho rũcinĩ, maandĩko maratwĩra atĩ tha cia Ngai ikoragwo irĩ njigũ kana ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ. Na tokorwo wĩ ũmwe arĩa manaringaringa mĩrango na ndĩrĩ yahingũrwo, ira nĩ ũrageririe, last year nĩ wageririe, nĩ ũrarigwo mwathani kaĩ wariganĩirwo nĩ niĩ. Reke ngwĩre Ngai agĩtũrora ndaririkanaga mahĩtia maitũ maira, atũroraga na nda njerũ cia ũmũthĩ, atũroraga na freshness ya ũtugi wake. Ũguo no ũthiĩ kũrĩ we no mwĩre mwathani nĩ thengiũ tondũ ndũnahingũra mũthenya wa ira, wĩna mũbango wa kũhingũrĩra ũmũthĩ. Maandĩko ma Ngai maigaga atĩ rĩĩtwa rĩa Ngai ti Ngai warĩ kana Ngai ũgakorwo, nĩ Ngai ũrĩ kuo, ekuo kahinda gaka wathiĩ kũmũmatha nĩgetha kũhingũrĩre mũrango ũcio. Reke ngwĩre nĩ Ngai mũhingũri mĩrango. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ kũrĩa Masakaya rĩkirwo nĩ mũnabii wetagwo Jeremia 3, Masakaya ma Jeremia 3 kuma mũraini wa 19. Nĩ Jeremia ũraria na araiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana thĩna wakwa na kũũrũra gwakwa, na ngaririkana maũndũ marũrũ ona maĩ mahana nyongo. Ngoro yakwa no ĩraririkana maũndũ macio, nayo ĩkaringĩka thĩinĩ wakwa. Ona gũtariĩ ũguo nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ, nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ, wĩhokeku waku Ngai nĩ mũnene mũno. Nĩ Jeremia ũrĩa yarĩria, araririkana maũndũ maritũ marĩa ahĩtũkĩire. Na reke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ mũnabii wahĩtũkĩire maũndũ maritũ etagwo Jeremia, etagwo the weeping prophet kana mũnabii ũrĩa warĩraga, araiga nĩ ngũririkana
kwanja rĩrĩa onire Jerusalemu rĩatharĩkĩrwo nĩ Babuloni na rĩgĩcinwo nĩ mwaki, na akĩona ũrĩa andũ moragirwo, nĩkĩo andĩkĩre ibuku rĩa Macakaya akaiga nĩ ngũririkana. Na tokorwo wĩ haha ũraririkana mĩrango ĩrĩa wanaringa na Ngai akaga kũhingũra, ũkaririkana hihi mahoya marĩa wanahoya, ũgakinya handũ ta mũndũ ũngĩ ũranjũrĩtie Ngai no acokagia mahoya, ũkarigwo Mwathani no agacokia mahoya macio, ũgakinya handũ ukona maũndũ ta marũndire. Ndĩ haha ngwĩre Jeremia akinyire handũ akiuga atĩ ndĩraririkana maũndũ macio mothe, ngaririkana marũrũ, ngaririkana kũrũra gwakwa, ngaririkana maũndũ manjiguithirie ũũru, na ngoro yakwa ĩkainama thĩinĩ wakwa. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndirikanaga, nayo ngoro yakwa ĩkagĩa mwĩhoko. My brother, my sister, nĩguo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria, Ngai angĩrogũteithia ũririkane ũndũ ũcio ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tondũ wa tha cia Ngai na wendo wake mũnene tũtininagwo. Hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige muoyo mwaka wa 2022. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩendire gũkorwo mekuo mũthenya mwaka ũyũ no matirĩ kuo, marĩ na mĩbango ya maũndũ mageka na matirĩ kuo, no we Ngai ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte akũige. No nyende gũkwĩra atĩ nĩ tha cia Ngai ikũigĩte na nĩkĩo ũtaninĩtwo, nĩ tha cia Ngai ikũmenyereire. Angĩkorwo wĩ muoyo nĩ kuonania Ngai arĩ ona mũbango na mũtũrĩre waku, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Jeremia akiuga atĩ ngũririkana ũndũ ũyũ na ngagĩa na mwĩhoko. Nĩguo arauga atĩ ndaririkana ũndũ ũyũ nĩ ngĩaga na mwĩhoko. Na ũndũ ũrĩa araririkana nĩ atĩa? Arauga atĩ tondũ ndaririkana ũndũ ũyũ ngagĩa na mwĩhoko. Maandĩko maraiga hau twathoma mũraini wa 20, ona gũtariĩ ũguo nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, na tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninagwo biũ, nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Ndũngĩnina tha cia Ngai. Ona angĩkorwo nĩ ũrarĩ kũrĩ Ngai ira, ũcoke kuo mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩnina tha cia Ngai. Ona angĩkorwo nĩ ũronire Ngai agĩkuonekania na maũndũ manene mwaka mũthiru, ndũkagĩe na guoya atĩ mwaka ũyũ wahota gũcenjia. Ndũngĩnina tha cia Ngai, no ũthiĩ kũrĩ Ngai. Araiga tha cia Ngai ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩ Ngai, ndegũkũririkana na mahĩtia maku maira, kana magwa maku ma last year, kana maũndũ marĩa wĩkĩte. Egũkũririkana na tha ciake njerũ. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, tondũ ndaratũngĩnji na maũndũ mana hau kabere, aratũngĩnji na tha ciake iria citwerũhĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaratũthima rĩu ũyũ ataria, ũyũ ahana atĩa, ũyũ mbarĩ ciao cihana ai, kana gũtaria atĩa. Aca, tha cia Ngai nĩ njerũ kũrĩ ithuĩ rũcinĩ o rũcinĩ. My brother, my sister, tũnyitithanie wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango, ti tondũ wa wagĩrĩru witũ, ti tondũ wa ũrĩa tũrĩega, no nĩ tondũ nĩ tũkũthiĩ kũrĩ we na tũmwĩhoke na tũmũrũĩrĩre. Na reke ngwĩre nĩ ekũhingũra mĩrango ĩrĩa twanageria kabere na ĩkaremwo, tondũ tha ciake nĩ njerũ kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai angĩrogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, na nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya rũĩga rwa mana, tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ Ngai mũtũhingũrĩre mĩrango. Kathy Kate, bless my sister, ndakena nĩ gũkuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi Harun, wewe wĩ kuo mũno na wĩ kĩrathimo, my brother. Ngai akũrathime. Tha cia Ngai witũ nĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Na reke ndĩmũririkanie tũtingĩcinina, ona ũngĩka atĩa ndũngĩcinina. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ndũtũroraga na gĩthimi kĩa mahĩtia maitũ ma mwaka mũthiru, kana mũthenya wa ira, ona kana nĩ magwagwa maitũ, no ũtũroraga na ũingĩ wa tha ciaku, torĩa handũ hangĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra marakara maku. Na nĩkĩo ngũririkana my brother na my sister arĩa maroka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na gwata kiumia gĩkĩ tũreheana gũkũhoya na gũkũmatha nĩgetha tũhingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ ũngĩromaririkania atĩ tha ciaku Mwathani kũrĩo nĩ njerũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Matigoke mbere yaku mena regret igũrũ rĩgiĩ maũndũ maira, ona kana maũndũ manageria makaremwo. Mwathani moke mbere yaku tondũ we wĩtagwo niĩ ndũire. Ngai ũkoragwo kũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũkaga na ũgacenjia rũgano rwitũ. Kĩririkane my brother na my sister, ũmũhingũrĩre mĩrango ĩyo arakwĩhoka nĩ ũkũmũhingũrĩra. Mĩrango ya wĩra, mĩrango ya biacara, mĩrango ya mbeca Mwathani, mĩrango ya relationship, mĩrango ya ciana gĩthomo kĩao,
ona mirango yo tungata maundu maria maragweta mbere yaku Ngai mutuhinguriri mirango thie mbere yao no tuike wa kumahingurira mirango yo tondu tha ciaku muthenya wa umuthi ni njeru kuri ithuĩ ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiriria thiini wa Kristo Jesu twohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega ni ndacokia ngatho na ni ndaiga ni thengi ni undu wanyu kunyitanira hamwe nanie. Ngai amutuge uguo mundugaga na muririkane Ngai witu ni Ngai muhinguri mirango na tutingini na tutingini na tha ciake. Ni ndimwendete mutithie thayo na ikorwo ina prayer request wa share no ngumineana kuri Ngai. Rathimo muno Ngai agwike wega na gutuge. Asante sana. Thank you.